amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuko wa umuthi muthenya uria muingi bururi-ini wa Tanzania thiete na mbere na gweterera na hikinene maumirira ma githurano kiere kiratabanio muthenya wa ira na kuria president wa bururi ucio Samia Suluhu atanyitwo gukorwo akihotana ni muthenya kane waine mwega turanyitanira nawe niguo tumenye maria matinda makihanika guku bururi-ini o undu umwe na nja wa bururi. Reke tuone mamwe ma maria tukuhaririria. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririria thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. Aikari itura ria Magumu Kinangop county ya Nyandarua gutungwo ni kimako thutha wa kamwana ka miaka 11 na uria ni murutwo wa grade ya 5 thukuru-ini wa St Christopher Comprehensive School kuragwo na njira ya kurengwo mutwe na mwiri wake ugateo mugunda-ini wa mbembe. Kanjũ nene ya kiama kia Jubilee ni cagũrĩte Dr. Fred Matiang'i ta munini wa mutongoria wa kiama kiu na muhũranĩri wa gĩturwa kĩa president na tigiti wa Jubilee. Igoti ria wandikani na maundu megiĩ ũruti wa wĩra kũrũgamia mĩhang'o ya woyani wa makurutu a borithi rikiuga kamĩtĩ ya kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a borithi ndĩrĩ na mahinya ma kwandĩkana na ũguo woyani ũyũ nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Na President William Ruto kwambĩrĩria icera ria kuha aikari ithũĩro ria bũrũri akiuga ndaramakio ni atongoria mũng'ethanĩro amu mũndũ ũrĩa ũngĩramũinainirie no mũtigaire Raila Odinga. Yani mkiniona mimi hivi ati wale watu tunashindana na watu ni wale Yani mtu ningeshingana na yeye ni Raila Odinga. Lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema. Very early in the morning. Origi mwiroreri na gitio kinene ngakunyita ugeni niguo tukorwo tukiingira thiini wa mutamburuko wa mohoro. Njitagwo Njoroge wa Kimani mwathani na njira ciiko ni wagaki wa Muthoni na hau thutha-ini ni turikorwo na ndereti tukimurika uhoro wa wendia wa migunda koguo ndugaikare haraihu. Tukiambiriria na riboti ya kihana ni ati aikari itura ria Soko Mpya gicigo-ini kia ubunge gia Kinangop county ya Nyandarua marokire gutungwo ni kimako na kieha thutha wa gukora mwiri wa murutwo umwe wa ukuru wa miaka 11 na uria ni murutwo wa grade ya 5 thukuru-ini wa muthingi wa St Christopher oragitwo na mwiri wake ugateo mugunda-ini umwe wa mbembe. Kuringana na aikari itura riri murutwo uyu uria maratindite na nyina makiruta wira kwao mugunda-ini muthenya wa ira aracokire kura na njira ya kiriga mathaini ma hwaini na mihang'o ya kumwetha ndinagia na umithio nginyagia riria gukiire kiroko kia umuthi na matungwo ni kimako. Maya mahanikite riri nacio ciana igere ikuite thutha wa kuhira kwao nyumba itura-ini ria Githagara Kiharu county-ini ya Murang'a. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ino. Kehana kimako ni igumeire aikari itura ria Soko Mpya gicigo-ini kia ubunge gia Kinangop county ya Nyandarua thutha wa murutwo wa grade ya 5 wa ukuru wa miaka 11 thukuru-ini wa muthingi wa St Christopher kuragwo na njira ya kiriga na mwiri wake guteo mugunda-ini umwe wa mbembe mwena ucio. Kurerikana mutwe wa murutwo ucio ukuihuire nguraro na hakuhi na mwiri wake ni hauma na mutu wa ngima na nguo ciake iria ciuma mondo-ini. Tumeshangaa sana kwa sababu tumeitiwa kijana mdogo wa shule akiwa ameuawa. Mimi ni CPV mtu wa haki ya watoto. Nimesikia vibaya sana kwa sababu ya Sami. Ni mtoto mwerefu sana, alikuwa anasomea Christopher
Tunaomba wazazi tu waendelee kuangalia watoto wao. Kuringana na aikaria ya murutu uyu aratindanirie na nyina muthi wa ira mugunda-ini wao mathaa-ini ma muthenya, no gugikinya mathaa-ini ma hwaini ni aracokire kura na njira ya kiriga na mihango ya gwethana nake ndina ciara matunda. Kura mtu amefanya na kwa hiyo kitendo, tutajaribu nyingine ili tushirikiane na serikali ili mambo yote iwe sawa sawa. Magikumithia giko giki aikaria itura riri matongoretio ni abitha umwe wa kuhuranira ihoto cia ciana mirimu igai ni moretie maabitha borithi gutafanio thuthuria wa narua na gwikia ngono aria matafanitie njuragano ino. Na wazazi ni waulize sana, ukiona mtoto wako na shida, abia wakubwa wetu juu tuko na chief, tuko na assistant chief, tuko pia na tunaangalia haki ya watoto. Tumekuwa na visa kama hivi, watu wanaletwa alafu si mingi, lakini hii mmoja hii inatuchakasa sana. Sijawahi kuona mambo kama hivi. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Tugitigana na riboti ya kieha ni ati kanjũ nene ya kiama kia Jubilee ni cagũrĩte Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ta mũnini wa mũtongoria wa kiama kĩu na oho ta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president na tigiti wa Jubilee hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio thutha wa mũcemanio wa kanjũ ĩno ũrĩa ũtongorio nĩ president wa tene Uhuru Kenyatta ũrĩa nowe mũtongoria wa kiama gĩkĩ. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno. Mũcemanio wa kanjũ nene ya kiama kia Jubilee ũrĩa ũtabanirio ũmũthĩ rungu rwa ũtongoria wa president wa tene Uhuru wa Kenyatta nĩ ũkinyanĩirie maũndũ matiganĩte marĩa makũnyita itemi rĩnene harĩ kiama gĩkĩ gwĩbanga ũteti-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩa 2027. Umwe wa marĩa makinyanĩirio mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ kwanĩrwo gwa Fred Matiang'i arĩ we rĩu ũgũkorwo arĩ mũnini wa mũtongoria wa kiama, wĩigĩrĩrĩki ũrĩa rĩu ũgũkorwo ũkĩmũhe hinya nginyagia wa kũrũgamĩrĩra kiama gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ya ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro na kana gũtongoria ĩmwe ya mĩcemanio kiama-inĩ gĩkĩ. As NEC also have appointed Dr. Fred Okengo Matiang'i as our deputy party leader going forward, and alongside that we have also resolved that Dr. Matiang'i represents us at the United Opposition. Hamwe na andũ angĩ arĩa mamurirwo nĩ Kagwe Gĩchohi ũrĩa ũgũkorwo arĩ mũigi wa kĩgĩna kĩama-inĩ, mũmbunge Samuel Arama arĩ we ũgũkorwo arĩ mũhũri wa mũcarica wa kĩama mbunge-inĩ ya bũrũri, nake Senator James Olomenen oe ũigĩrĩrĩki oro ta ũcio thĩinĩ wa mbunge ya Senate. We have also resolved that we will be communicating officially to the conveners of the United Opposition of that decision that was arrived at by NAC. And we are committed to the United Opposition, the desire to produce a united candidate, and he will be now sitting to help us with those kind of negotiations. Ũyũ nĩguo mũcemanio wa mbere wa kanjũ ĩno kuma rĩrĩa kĩama gĩkĩ gĩatabanirie mũcemanio wa NDC, na kanjũ ĩno rĩu nĩ amũrĩte Matiang'i arĩ we ũkũrirũkia bendera ya kĩama gĩkĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa president. We also received formally his application to be the presidential candidate or Jubilee presidential candidate, and the NEC approved, resolved that he now carries the flag of Jubilee Party as our presidential candidate, and even as he goes to the United Opposition, he goes there in that capacity, and also representing our party leader or deputizing our party leader, and actually being the face of our party going forward, given that our party leader is not always available. Kiama gĩkĩ ningĩ nĩ kĩhinyĩrĩirie atĩ gĩtirĩ na mũbango wa kwehera thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio. Mwandĩki mũkaru Jeremiah Kĩonia akiuga atĩ no gũkorwo na ũgwati mũnene wa kĩwatho kweheria Jubilee thĩinĩ wa Azimio. The reality is that other formations are going on, but we cannot quit Azimio. Quitting Azimio means the members of parliament who are holding various positions within parliament relinquish. So there is a legal implication, and that's why we cannot be in a hurry kupiga kona na kukata mkato hapa na pale. Hamwe na ũguo, kiama gĩkĩ nĩ kiugĩte atĩ mĩbango ya gũkĩhe hinya matũũra-inĩ nĩ ĩgathĩkĩtwo na kwambĩrĩria oro rĩo. We now move out and revamp
our party. Open branches, market and sell Matiang'i as our presidential candidate, just like the other parties are doing their own. Hadine Hakameme TV retware kwa Nikimani Wagujire. Kugina kuo family imwe kuma kaunti-ini ya Kiambu ni rathingata kihoto kia mwana wao wa Rukenge uria maugite ni maracenjaneirio thibitari-ini munene wa Kiambu mathaa manini kuma aciarwo. Family iyo yugite maramukirire riboti ati mwana wao ni wa kahii aciarwo no maracoka gukurana mwana uria maneirwo ni wa kairetu. Ni ndeto eri na kiriga kinene kuona kuringana na kibandiko kiria mwana ekiragwo guoko-ini aciarwo mbere ya hetwo ritwa nikionanitie mwana wao arari wa kahii no na fairo ya mwana uyu onayo nionanitie arari mwana wa kahii. Riu makirigwo uria maracokire kuheo mwana wa kairetu. Mwandiki witu kaunti-ini ya Kiambu Njau wa Kinuthia niwe na riboti ino makiria. Nĩ mbica ya George Mwaura uria niwe ithe wa mwana uria urekwirwo gucenjanio thibitari-ini munene wa Kiambu aihũirwo nĩ ihoru na gutukanirwo. Mwaura aihũirwo nĩ ruo na kĩgirĩko kinene nĩ atarĩirie uria ararehete mutumia wake thibitari-ini ucio ari na ruo rwa kuheo mwana na thutha wake guteithĩka oro wega niguo aramenyithirie murume ati ni marathimwo na mwana wa kahii. Kindu kia mbere mutumia arauga ni ndonio mwana ndoririo ni wa njendere kungimwe ngiuga ni kahii ndora kahii tondu areheirwo amaithe rwakigora kahii. Ni kirathimo kirakenereirwo ni Mwaura hamwe na andu angi a nyumba yake no atekumenya ndagika nini tu thutha wa riboti iyo njega niguo ningi aracokire kunyita riboti ya kumumakia ati kahii gake ni kairetu. Arathi gucenjia mwana diaper thaa 8 kumucenjia arakora uria kuonete tiguo akoraga kairetu arahurira thimu aranjira uria ngukwirite ni ndakora tiguo ringi na atekuria marigu niguo arekinyirie thibitari-ini ucio na kwenjera ndeto ino na thutha wa giikaro na urugamiriri wa thibitari niguo arerirwo kihingica kiu kiumanite na kunoga kwa madagitari aria marandikire riboti itari nginyaniru. Ni aranogete ni wira riu ati nikio aranengera nacio cia wake ucio tureina ati no arandikaga ici guku ni arigwo atiriri fairo ukahitia na bado tagi no ukahitia how come. Family ino irumite kini na kuga no nginyagia thibitari ucio wigiririke na kurugamirira uthuthuria wa DNA ya mwana ucio niguo kweheria nganja ciao mbere ya mamukirite mwana ucio uria marekwira ti wao. Thaisi ni mandu arite o tagi rauma opposite kiria fairo yaragwa opposite uria kuri riu ni ndera justice yako. Ihinda-ini riu ni mahurite riboti ceceni-ini ya borithi ya Kiambu itanjire imwe ya guthingata kihoto kia mwana wao. Ona ndina ubii bado na ni tuma nao ngina kou na twaria na uria tucirire ni ndinaiganira. Ona gukiri oro uguo igeria ritu kwaraniria na urugamiriri wa thibitari ucio tugithie riera-ini ritigo ciarite matunda oro mothe ngiguithiraniria maria marahanika kaunti-ini ya Kiambu. Ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia. Kuri undu nahi tukwihoka kihoto ni gikuoneka kuri family iyo ona mwana wao makimenyithio mahitia maraingiriire ha kana mwana waracenjaneirio ha. Tukirora riboti ingi ni ati mihango yao muthenya muhaka-ini wa Kenya na bururi wa Tanzania tauni-ini ya Namanga ni thararire kwa ihinda thutha wa mbeu njithire mauma na matuko ya kuma bururi-ini wa Tanzania kururungana magitetia githurano kiria kiratabanirio bururi-ini ucio muthenya wa ira. Mururungano uyu uthararirie maundu mothe kuona ngari cia gendi hamwe na cia mirigo itingihotire gukira muhaka-ini amu barabara ciuma hinge na igakio miaki. Maya mahanikite riri maumirira ma githurano kiu monanitie President Samia Suluhu Hassan niwe utongoretie onokorwo maumirira maria makinyaniru matirekereirio ni kamiti ya ithurano bururi-ini ucio. Waini na wakiarie na riboti ino. Niguo maundu matinda mwaka-ini wa bũrũri wa Kenya na Tanzania mwena wa Namanga thutha wa mbeu njithi gutabania murungano magitetia githurano kiria kiratabanirio muthi wa ira. Ngari cia gendi hamwe na cia mirigo itingihotire kuingira bũrũri-ini uyu kuona mĩhang'o ya gucihĩtũkia ni kurugamite guku wa Kenya makigirio kuingira bũrũri-ini uyu. Mama, kwanza tunachukia hizi bango kwanza zinazosema kwamba ni kutiki tu, ina maana hakuna upinzani. Pia
Mama kweli hatumtaki. Mama lazima must go. Aondoke kabisa. Anajichagua mwenyewe. Hatuwezi mtikia Mama Samia mwenyewe kura. Ni watekaji. Watu wanaonewa, watoto wanaolewa. Ugiterio kigacaithio na njira nene guku wa Kenya mwaka-ini uyu magiteta kuma na riera ria guita maithori ria riguikagiria rurungani. Haiwezekani tu uchaguzi unafanyika alafu opposition leader yuko ndani. Hizo ni kura gani aise? Si bora tu yani bora kuliko kungekuwa na uchaguzi jana ungefanya sherehe kumwapisha huyu mama. Sababu hakuna uchaguzi hapo aise. Hii ni kutu watu wanatekwa msee, watu wanateseka huku na manga kila mahali msee. Arusha cheki. Hakuna uchaguzi hapa aise. Mbeũ njĩthĩ aya magiakia mĩaki barabara-inĩ na gũcoka kwambĩrĩria kũgũithia ibandĩko cia president wa bũrũri ũyũ Samia Suluhu. Msimamo wetu ndo kama hivi unavyoona moto hapo aise. Hatutoki hapa mpaka mambo yaeleweke leo. Yaani Mama Samia kenye unafanya yani tunakuangalia. Alafu tunakudiglo sisi kama majenzi wake wa Kenya. Yaani backup tunayo kabisa Tanzania mama. Na tunaja. Tunakwambia aje? Tunaja. O muthenya muhaka-ini gukoragwo na mihango mĩingĩ ya makiria ma marori 300 maria maraingĩria mĩrigo bũrũri-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV gĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Oguo nĩ maũndũ matinda taũni-inĩ ya Namanga, rũrũngani makĩgeria gũgĩthiĩ na mbere na gũteta. O mbeũ njĩthĩ ya Kenya nao makĩũria maheo mweke mathiĩ makanyite itemi gũteithĩrĩria aruna bũrũri-inĩ ũcio. Maumĩrĩra macio matirĩ mararekererio na marekererio Kameme TV no tũgũkũnengereria. Ndĩretombe tũthũmũre o hanini, ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. This holiday season, turn your home into a world of fun and adventure with StarTimes. We've got your little ones covered. Wow, that's amazing! Catch endless laughter on Baby TV, CBeebies and Jim Jam. Travel through magic and wonder on Da Vinci and Mindset Learn. Save the day with heroes on Toonami and Cartoon. And soar to new heights with your favorite friends on ST Kids Plus and Boing. Recharge today and keep the holiday magic alive. Starting from just 329 shillings for the Nyota bouquet on your aerial decoder or 549 shillings for the Nova bouquet on your dish decoder. Because when school's out, the fun begins. Hooray! Download the StarTimes On app and take the magic anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya mwanya matukaini na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka.
Mwirari mwende ni ndacokereria tuthie na mbere na mangi maria matigarite na ni ati igoti nene ni rirugametie mutaratara wa woyani wa makurutu wa borithi rikiuga kamiti ya kunyabara ruhonge rwa borithi niyo National Police Service Commission rutire na mahinya ma kwandikana na uguo mutaratara ucio ni mugaru na gatiba ya bururi. Itua rirekereirio ni mucirithania Helen Wasilwa guku agitetirithia mihango ya kwandika makurutu wa borithi kumatuma na kumathamia kuria mabatie kurutira wira ona kana kumafuta wira ni wigiririki wa ruhonge rwa borithi ni rwa National Police Service. Maina Kihumo na ripoti ino. Thutha wa ndũgamano ya ihinda gatagati ga kamiti ya kunyabara ruhonge rwa borithi NPSC na ruhonge rwa borithi National Police Service iguru ria no wagiriirwo kwandikana wira, rĩu igoti rĩa uruti wa wira nĩrĩheanĩte mwerekera wa kũrũgamia mũtaratara ũrĩa watangathĩtwo nĩ NPSC wa kwandĩka borithi. The Inspector General shall exercise independent command over the National Police Service. Akĩrũgamia mũtaratara ũyũ mũcirithania wa igoti rĩa uruti wa wira Justice Helen Wasilwa oigĩte kamiti ya NPSC ndĩrĩ na ũigĩrĩrĩki o wothe gĩgatiba wa kwandĩkana gũtũmana mawĩra ona kana wa kũbuta borithi. Ĩndĩ wĩra ũyũ wothe wĩ rungu rwa mũnene wa borithi rungu rwa National Police Service. National Police Service Commission has no power in relation to employment, assignment, promotion, suspension or dismissal of members of the service. Wasilwa atĩtĩrithĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 244 A na D kĩhete rũhonge rwa borithi ũigĩrĩrĩki wa kũgacĩrithia na gũthingatithia mĩtugo thĩinĩ wa borithi na ũgũigeria rĩa gũtunya NPSC ũigĩrĩrĩki wayo nigeria rĩa gũtinia mũnene wa borithi magũrũ mĩrutĩre-inĩ yake ya wĩra. No person may give direction to the Inspector General with respect to the matters of employment, assignment, promotion, suspension or dismissal of any member of the National Police Service. Ũguo rĩu mũtaratara ũrĩa watangathĩtwo wa woyani wa mawĩra kũrĩ borithi rungu rwa mũikarĩri wa kamĩtĩ ya NPSC Peter Lelei kũrĩ tarĩki 19 mweri wa kenda mwaka-inĩ ũyũ nĩ wagarari wa gatiba. And a permanent injunction order is hereby issued directed at the National Police Service Commission barring or restraining it from the recruitment, training, employment, assignment, promotion, suspension and dismissal of members of the service, including a permanent stay for the advertisement dated 19 September 2025 on the Daily Nation and legal notice number 159 of 19 September 2025. NPSC yatangathĩte mawĩra ma borithi 10,000 gũtabanio kwambĩrĩria tarĩki 3 nginya tarĩki 9 mweri wa 10 no kũrĩ tarĩki 2 mweri wa 10 igoti rĩkĩrũgamia mũtaratara ũcio nginya cira ũthikĩrĩrio ũmũthĩ mũcirithania Helen Wasilwa agĩkinyia mũthia nditimũrano ĩno. The two acts of parliament be reviewed comprehensively with a view of aligning them to the Constitution to avoid interference with the powers of the Inspector General and for greater national security and to avoid a conflict clearly visible within the constitutional provisions. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kihumo. Kũngĩna kuo mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ anyũrũrĩtie ang'ethanĩri ake gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 akiuga mũndũ ũrarĩ na ũhoti wa kũng'ethanĩra nake hatirĩ na mũndũ ũrĩ na ũhoti wa kũng'ethanĩra nake Gĩchũnga Mũhera na mũndũ ũrĩa aretigagĩrwo ngĩmũinainia nĩ mũtigairĩ Raila Odinga ũrĩa nĩ ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Kakamega, Ruto augĩte atongoria mũng'ethanĩro arĩa marĩ kwa ihinda rĩrĩ matirĩ na kĩoneki gĩa kwagĩrithia bũrũri na ũguo agakorwo na ihinda ihũthũ mũno gũtetera gĩturwa kĩa president mwaka wa 2027 atekwenyenio kana kũinainio nĩ mũndũ. O kahinda-inĩ o kau president eranĩire gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere guothe bũrũri-inĩ hatarĩ mũthutũkanio. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno. Thutha wa gũtiriha icera rĩa ũkũria kaunti-inĩ ya Nakuru, President William Ruto rĩu nĩ arĩkĩte nginyagia kaunti-inĩ ya Kakamega gũkũ akĩrugũria tabarĩra itiganĩte na ho kũheana ciĩranĩro cia marĩa aratanya kũhingia. Arĩ hamwe na atongoria angĩ kuuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ, mũtongoria wa bũrũri nĩ akũranĩte kaunti ĩno nĩ ĩkoretwo ĩtigĩtwo thutha kwa ihinda ũthii-inĩ wa na mbere, akĩĩranĩra gũkinyia tabarĩra cia ũkũria icigo-inĩ ciothe hatarĩ mũthutũkanio. Sisi kama wanaazimio na wana ODM tutaungana na wewe
ili kuendeza ajenda ya maendeleo. Lazima tusimame pamoja, tuongee lugha moja ya kisiasa na tutembee pamoja tukiungana na Wakenya wengine kuleta umoja na maendeleo katika nchi yetu. Sisi tukae kwa meli ya serikali ya broad based na kinara ni William Samoei Ruto. Watu wa kisirani na ukabila ya kwamba nyinyi hamuwezi kutuzuia, hii Kakamega tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Ndio Kenya iweze kutembea pamoja. Ndio wakati tunapanga maendeleo ya Kenya yote. Ruto ndanetigithia kwagira Kenya atongoria a mung'ethaniro akinyuria mito yao ya gukana hitahitanira giturwa kia o president githurano-ini kia mwaka wa 2027. Hao ni mpango ni gani? One term, kasongo, nini? Hiyo itabadilisha dunia hii kweli? Sio, ni ujinga. Sasa hawa jamaa, mimi nataka niwaambie, hawa jamaa wa ukabila na kisirani na hasira ati hawana mpango, hawana sera, hawana taratibu, hawana agenda, hata akili hawana. Ruto augite uria wari Prime Minister Raila Odinga na uria wiriga kuhuruka nowe tu angiang'ethanĩire nake agikinyiriria gutire kioneki atongoria a mung'ethaniro mena kio gia kugacirithia bururi. Nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Malava, yani mkiniona mimi hivi ati wale watu tunashindana na watu ni wale yani mtu ningeshingana na yeye ni Raila Odinga, lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema, early in the morning. Wamepotea. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege. Gikundi kia mbere kia atumia aria matungatire ruhonge-ini rwa mbirarũ mwaka-ini wa 1971 ni macemanirie na gũkũngũĩra marĩ hamwe gũkũ Nairobi, o ũndũ ũmwe na gũcenjania meciria ũrĩa mangĩhota kwĩgacĩrithia mĩtũrĩre-inĩ. Amwe atumia acio ni matarĩirie mĩtangĩko ĩrĩa matunganire nayo marĩ ũtungata-inĩ ũyũ, o nginyagia magĩcũngĩrwo nĩ gũtiga wĩra thutha wa mĩaka 3, amwe matietĩkĩrĩtio kũgĩa ciana ona kana kuhika, toria mwandiki witu wa Mbui wa Njuguna aratarĩria. Aya ni gatagati ka atumia aria maingirire utungata-ini wa mbirarũ na maheirwo mweke wa gutungata ni mutongoria wa mbere wa bururi Jomo Kenyatta mwaka-ini wa 1971. Anne-Marie Njuguna ni umwe wa aria matungatire ihinda-ini ria miaka 3, agitariria gitumi gia gutiga wira ni gukorwo ni endaga kugia na family, na undu ucio ndwetikiritio gukinyanirio ni mutumia ari utungata-ini wa wira uyu. Pensioni gutire no musara waheirwo na kunyuka. We have given the women in security a platform to honor and appreciate you for the role you played in opening the security space for them. Ni igongona rikuhumbitwo riri ni Christina Pratt uria utugiritie atumia aya kumana na wirutiri munene hamwe na kwĩima niguo matungatire bururi, guku akiuria thirikari gwitikira kurekereria marihi ma ukuru-ini kuri atumia aria matamukirire marihi macio thutha wa gutiga wira. You have served, and it's unfortunate that many of us do not know the work that and the sacrifices that you have made to this great country of ours. Murugamiriri wa gikundi kia Hadi Kenya Stanley Kamau ni oritie atumia angi aria maraingira utungata-ini wa mbirarũ hamwe na borithi gukorwo mari na uigĩrĩrĩki wira-ini wao na mathome na aria mambĩrĩirie wira uyu na oho metheme na maundu ma ungumania. Ni tukwenda tukaricognizaga wira urutitwo ni andu othe thiini wa bururi witu, especially andu makoragwo mari mbere thiini wa ugitiri wa bururi witu, na njuri andu aria nini borithi andu ame magerie muno kurora mitugo iria yekagwo ni atumia hindi iyo matiari na corruption. Kamau atugiritie atumia aya kuona na thutha wa kuhuruka wira na gukorwo mari na makiria ma miaka 65
marĩ na hinya wa gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte. Nĩo matũturĩinĩte tũgatuĩka that is strong. Otherwise nĩ hinya mũno kuona mũtumia ta wa mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo wĩna hinya ũrũgamĩte ta niĩ. Atucokerie ngatho Mama Ngina Kenyatta nĩ gwĩtĩkĩra kwĩra president hĩndĩ ĩyo atĩ nĩ wega atumia na airĩtu maingĩre thĩinĩ wa security. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wambui wa Njũgũna. Na tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ aikari a itũra rĩa Gĩacuma na Rumoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ maraikara na hahũ ya gũtharĩkĩrwo ũtukũ kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa mahiũ o ũndũ ũmwe na indo cia nyũmba, ciĩko iria ciongererekete na njĩra nene kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mĩhĩtũku. Rĩu nĩ mokĩrĩire honge cia ũgitĩri mwena ũcio makiuga mwĩkũĩrwo mũnene wa ũici ũcio ũrĩa no mũikari wa itũra rĩu akoretwo agĩikio ngono mahinda kwa mahinda no agacoka kũrekererio na njĩra ĩrĩ na kĩriga ta ũrĩa Wahu wa Ngũgĩ aratarĩria. Itũra-inĩ rĩa Gĩacuma na Rumoro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, aikari magomanĩte gĩthĩnjĩro-inĩ gĩkĩ gĩikaro-inĩ na mũnini wa cibũ wao kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa mahiũ na indo cia nyũmba. Nĩ mokĩrĩire cibũ ũyũ makiuga matũraga mahũraga roboti cia kwĩhĩrĩra gwa kũiywo indo cia o mũthenya na ũtukũ, na thengia wa gũkunyanĩra mwĩkũĩrwo wa ũici ũcio roboti ciao ikahũthĩrĩrio. Rĩu cibũ nake nĩ agĩkaga upelelezi wake atacokaga gũtwĩra akinyĩtie ha. Nĩ ciĩko marauga imatigĩte na guoya wa gũthĩna, makiuga mararaga matarĩ toro makĩrangĩra ngũkũ, mbũri na ng'ombe ciao iria itarahũmũkio nĩ akinaĩ acio, magĩkũa ũmaramari gũkoragwo ũgĩtabanio ũnyitanĩri-inĩ na endia a nyama mwena ũyũ. Moka kũiya mahuti matawa ngari. Tarĩu security tũthondekete, tutithondeke security ya kũrwo ũtukũ. Njoyaga thimũ ĩno ngerang'ania harĩ ngari ndĩrona mũndũ agaikaria gwake. Tondũ twanogire nĩ gũkorwo atĩ twathirũka itũra tũkaigua rĩngĩ me mwena ũyũ, rĩu twĩraga mũndũ aikarie gwake. Nĩ mathing'ĩrĩirie honge cia ũgitĩri kũng'ethanĩra na arĩa maratabania wĩkinaĩ ũyũ, amu ona gũikio ngono kwa mwĩkũĩrwo mũnene ũrĩa nĩ mũtumia wa itũra rĩrĩ acokaga kũrekererio, ũndũ ũrĩa rĩu ũmarigithĩtie ũteithio wao ũkuma na kũu. Na mũici ndanyita rĩ, mũici wa mbũri ndianyitire, no mũici wa nyũmba ndanyita rĩ, ndamũkorire na indo gwake mũciĩ na tũkĩgĩra na Land Cruiser. Gũcoka gũtwara harĩa station na Rumoro rĩ, cira wakwa nĩ worĩire tondũ no kũria rithio ndũngĩona kĩhoto gĩaku. Mũici ũcio wacoka wamũikia thĩiniĩ rĩ, acokaga akauma na mũtinamenya ũrĩa acoka uma, na nĩ mũndũ ũramenyekana na nĩ mũndũ wa itũra. No twende kũhoya thirikari metĩkĩre kũingĩrĩra na nĩgetha make sure andũ aya nĩ magĩa na ũgitĩri na andũ aya nĩ magĩa na thayũ wao. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Gĩacuma na Rumoro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Love carried them through time. And betrayal staring their lives apart. Turning what's sweet to sour. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV channel 163 and GoTV channel 3. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#.
Jumamosi mwezi wa Novemba. Kameme FM na Kameme TV. Tukajitirira mathaga maitũ tũrakũrehera Big Voices Festival. Harrier Shooting Range Kirigiti, Kiambu County. Big Voices Festival. Ekarumione Samido, Iyani, A-Rose, Prince Inda, DJ John Funme, Steve Rogers, DJ Dipool, Bensol, Joyce Wamama, Washkawa Mushedo, Wajiro Wawaya, MCs, Ne Jugush, Na, Sekjen, Goni, Waboita. Hoigerane 2000. Hora tikiti kuitokera star 826 star 46 hash. Big Voices Festival. O kiumia tabarĩra ĩno ya twake wĩikaro waku na mũthoni ciehanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ gwa Kameme TV. Tũkoragwo mũhari wa mbere gũkuonia marima na gũkũiyĩra thiri ciothe ũrabatara kũmenya cia real estate. Kana wĩ macaria-inĩ ũgĩetha buroti, nyũmba ĩrakwo mahinda maya, kana ndĩku wĩigithie wĩna buroti ũrenda gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku. Ona kana tũkũrutĩre wĩra wa moko ta kũhaka rangi, wĩra wa thitima, tairo na mangĩ maingĩ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Nĩ twĩharĩirie gũkũnyita guoko thabarĩ yothe ya kũgĩa na wĩikaro na gũtiga wĩ mũkenu na wĩna thayũ wa meciria. Nĩtũcemanie mũthenya wa kiumia na ũririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Orege mwirari mwende gakunyita ogeni thutha wa guthumura ni gukwirite tukiambiriria muthenya wa umuthi ni turi korwo na ndereti tukirora uhoro wa wĩigithia sector-ini ya migunda guku bururi-ini na muthenya wa umuthi thiini wa ndereti tuko tukinyitanira na Fred Kahura niwe murugamiriri munene wa Golden Dreams Land and Properties ni kambuni ikoretwo gukwa ihinda thiini wa wendia wa migunda atutaririe thabarĩ iria kambuni ino ikoretwo egerete atutaririe project iria mari nacio maundu maria macemanĩtie namo na ningĩ kĩndũ kĩa bata mũno nĩ gũtigĩrĩra we mwĩta mũgũri nĩ wamũkĩra taito yaku hihi mareka atĩa nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na taito yaku na nginyanagia rĩu manengeranĩte taito hihi ta cigana atĩa. Karibu sana gũkũ Kameme TV. Thank you very much. Gakena mũno nĩ gũkũnyita ũgeni. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyamũkĩra. Karibu sana. Na ona gũkĩnduga ona gũthondeka rĩera rĩega nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na mwĩroreri wa Kameme TV. Karibu sana. Na ngaicokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyiria mathaa-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ na njĩtĩkĩria ngoro ngĩgeithia mwĩroreri wa Kameme TV hoino ũmũthĩ o harĩa arĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona arĩa marĩ nja wa itoka cia bũrũri ndĩmũgeithie njĩtagwo toguo Njoroge Korokio njĩtagwo Fred Kahura ngoro ndĩ mũrũgamĩrĩri mũnene kana managing director thĩinĩ wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties
Limited ĩrĩa koragwo mwena kũrĩa mwena wa Ruiru BD House gorofa ya gatatũ na wĩra witũ mũnene kana mũhũthũ mũno nĩ gũkorwo tũkĩgũra mũgũnda tũgakorwo tũkĩũrenganga thĩinĩ wa icunjĩ cia 50 by 100 na nĩgetha tũgatigĩra we hau ore kana kindu kiria hihi ugikorwo gifatara no korwo ati no korwo kigira tiri na to kugira tiri Mr Njoroge ithuĩ umenye tuga title deed is our DNA na gacokereka igatho tondu thĩinĩ wa mweri 11 turakorwo tukaingira ni ati twakorwo tugikongora miaka 5 kuma rĩa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited twahingũrire mirango itu na tukiuga ati nituko tukuruta wira tukuruta tu tuigire tuguthondeka takiruta thibitari ni kuga ati twakorire andu ugwata thibitari ri ni kuga ati hena mundu murwaru niguo kurigita koguo he mundu afatara kurigitwo twakorire andu agurarie tugikora andu matari na mwihoko na tugikora na tugikora andu matari na kirigirwa atiri ati no magure mugunda magacoka megwatire title deed ne tukiuga atiri thini wa murimu ucio ri no hindi ria ni wega ndaikaraga mwena ucio ri na gukorwo mumemerekia hindi ciothe muroreri angiona mumemerekia amenya ni ona kihonia so thini wa maundu maria expression makinya thini wa metha ya mohoro ri ni ati nie ndarutire mbeca ngigura na mundu fulani kana kambuni fulani ngicoka mbia ciakwa cikinywa kagera no mundeithiririe mugunda no mundeithiririe gukorwo mukimemerekia uhoro uyu nigetha ngorwo ikinyire kihoto giakwa ndego gutondu hindi ciothe mundu ona mumemerekia uguo niguo naga ndona rugano rweka muno rwa mundu uria uma wa thibitari nona onire mumemerekia menya atiriri neguhinguka ona ikoni ni thitangite uhoro uyu ri no nyende umemerekio nigetha ukorwo wina weight ukorwo wina hinya ati thini wa mweke ucio ri ndakorwo ngitumira ri nigetha ngorwo ngiteithika gukorwo ngikinyira kihoto giakwa koguo twakorire andu agurarie muno tugikora andu already matete mwihoko na iguru rigie kugura migunda ni tukamenya atiriri andu matiri na thina wa kuigithia up to date andu matiri na thina wa kuigithia andu mena thina atiriri no tungihoka no cio tungihokera ingihokera mbeca ciakwa no menye nigetha tuko tukiingira thina wa horo-ini ucio ri nie ndari mwe wari mugurarie mbia ciakwa cio memerekia ri cianyuire kagera no igithitio na mundu ni koguo ruo ruu ni ngaruta muno makiria tondu ona nie hati hari wigua guthoma na riene ndathomire na riakwa tukiona atiriri ati ndathire kugura mugunda ngiruta mbeca it was my only saving ni umenya ukeraga tene gutucari moro kuima nigetha ukagia handu nigetha riri ati tugatigira ati kuria gwituri ni twacenjia na twacenjia atia twacenjia nigetha gacunji karia baba mari nako mena brother yake hau uguo karia marorania hau ri andu agatuike karurimi andu na umenya ni karurimi handu hana ni ngoro ngikindirwo ho thiini tukorwo tukirwa na muru wa maitu ri njenjie tikuthamia ciari yakwa nie guthama tondu wiyathi uria mwega muno ni riria wina kindu giaku tondu kindu riria kindu kiri giaku ri ni ukoragwo no horo mwega na wiyathi wa gukorwo ati no ukorwo gitua matua mori ukorwo gikana kindu kiu na itua riria ukorwo gitua ni atiriri ati nie ndire na muria no kindu kianyu no nginya mwitane mucemanio mwirane aca haha reka twambe tucire koguo ri thini undu ucio tugicoka uimagine atiriri ndathire kuigithia ri mbia ciakwa cikinywa kagera ruo ruu ucoke ukore na wangi mena ruo taru tukiuga atiriri nikio turafatara as much as twamukagira mohoro maya because wamemerekio undu ucio ri uri kwamukira information iyo ri either thirikari kana munene fulani kana mona kambuni yo kana ruhonge runa no kumenya ore gwikana information yo koguo ri guti undu munene tondu we ndu muthitanga we weka o kumemerekia koguo atiriri andu maikorwo maikarite handu marigitwo atiriri tukumirira ku andu marigitwo andu matina andu tukora andu matena njira na togoku nginya andu aitoka cia bururi ugakora atiriri mundu UAE Dubai
Qatar Saudi Arabia mabũrũri macio ona kana kũrĩa mũno wa UK kũrĩa Leeds Manchester Arsenal London kũguothe ana kana mũndũ ũcio ta US kũndũ gũgwĩtwo state Massachusetts nĩ state ĩrĩkũ ĩngĩ Maryland Atlanta Georgia akĩhokera mũciari wake kana mũndũ wa brother kana sister yake mbeca amugurire kindu amugurire mugunda amugurire tiri akimatirire ndera gutumira mbeca uthii ungurire tiri nake uyu riria mukirire mbeca ri akimenya atiri taru herugano drone rwari ira muthenya wa ira kana muthenya wa iyo wiki no wiki no rugano rwari atiri ati muritu ciratuma araturatuma mbeca agatumagira mamu wao amwakire na mugurire mugunda aracorio kuratiriri migunda yothe agurite ri mamu wagaire ciana ciake agaire ru brother cioyo kogo ndai na wiyathi kogo tokorire andu togo bururi maria ngurarie nginya nja wa itoka cia bururi andu matumite mbeca ciao magatumira arata magatumira andu ao magatumira nginya aciari ao no menye guti kindu kiritu ta gucira na muciari ni ana ikende meraga atiri ni muciari wareire cokia ngatho ugatiriri ni aguciarire no no wahinguka maitho no ugakora atiri kwina vacuum tungihokau na niho gwenda njuke niguo tutariria atiriri kuma riria muokire ri wokire hindi uga miaka 5 niguo kwari na skando nyingi muno cia wici andu kugura migunda makaheo riera ta Golden na niki mwacenjirie Golden Dreams na Golden Property niki mwacenjirie na ni ate muhotete kwa achieve so far thank you twakora ndu ucio ri ona turia gurarie ri number 1 tukiuga we shall work with honesty truth and integrity oma wigiriki na waragania maundu maigana no maundu maya ri tukiria mohitwa tukiuga ngai ututeithie no tutongorie ati kugikagia mundu ukagura mugunda na ithui ndakana tare mitiriro akomage atekuria kana kunywa atekumenya ni ate gugaikara ati ngai ugatuteithia mundu ucio akegota ati let me tell you today we are talking about an achievement tori horo wigie gukorwo ati tugikungwira uhotani wati nitwendeirie makiri na makiri madu na tokumenderia andu acio nginya maina title deed and I can test Dinwa na baya ethemethire ya Kameme TV ni cigana thiare rorenda-ini rwa Facebook twandikire ndumiriri yaku hau na mundu gwitwo Saimo namba itu ya WhatsApp njikirira hau rorenda-ini niguo mundu atume ndumiriri tuone kurigana uria kahura na ndire twambe tuikirio hanini tucokererie sawa Kameme TV turakurehera Mataha Festival nĩ tarĩki 8 Novemba Paradise Gardens Kiambu Road